Marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũheana mask, irio na nguo kũrĩ bamĩrĩ 80 iria cikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara cia taũni ya Narok, Joshua Ole Kaputa, ũrĩa nĩ barũthi wa thayũ kaunti-inĩ ya Narok, augĩte atĩ bamĩrĩ ici ciĩna kĩhoto gĩa kwamũkĩra njanjo ya COVID-19 o ta andũ arĩa angĩ. Watu kama hawa serikali wanafaa kuwakumbuka wakati wanaenda kutafuta watu wa kuwadunga ile dawa ama kuwapea ile dawa. Ni vizuri pia hata hao wapate hiyo vaccine. Kaputa nĩongereire kuga atĩ rĩrĩ tũrorete gĩthurano-inĩ kĩnene he bata mũnene wa kũnyitĩrĩra bamĩrĩ iria ihatĩrĩrĩkĩte, kuona atĩ amwe matirĩ na ũhoti wa kũgũra indo cia kwĩgita ta mask na sanitizer. Tungependa serikali wakumbuke watoto kama hawa, watu kama hawa, maana kuna wakubwa pia waweze kupewa hiyo shindano. Mnataka mdungwe shindano ya corona ama hamtaki? Tunataka. Ni haki yenu ama si haki yenu? Felix Omondi, ũrĩa wĩikaraga mũkĩra-inĩ wa barabara, nĩoretie thirikari ya kaunti ĩbange ũrĩa mekũheo njanjo ĩyo. Oho nĩacoketie ngatho nĩ ũndũ wa kũheo gĩa kũrĩa ona gĩa kwĩhumba. Tuko wengi sana na chanjo haifiki iko, tunaambiango ni ya masonko. Iko wapi? Iko hospitali. Ihoya rĩa gũtambia njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 kũrĩ bamĩrĩ ici rĩũkĩte o rĩrĩ Akenya mambĩrĩirie kwĩyũkia rĩtana rĩa kwĩyumĩria kwa wĩingĩ kũmĩamũkĩra arĩ ta njĩra ya kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.